Muthenya wa gatatu na wa muthia wa kigomano kia magavana kiria gikoretwo gigithii na mbere kaunti-ini ya Mombasa, gavana othe 47 mathiete keheri-ini niguo guthura muikariri giti wa kanjo yao o hamwe na arugamiriri a kamiti cia honge ngurani. Kumana na githurano giki kiria gitafanitio na njira ya thiri, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru niwe uthuritwo ta murugamiriri mweru wa kanjo iyo, kuria munini wake agukorwo gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi. Uhotani wa Waiguru umutwite mutumia wa mbere kunyitira giturwa kiu guku bururi-ini na gukorwo akioyerera wira uyu kuma kuri gavana uria uraumire kaunti-ini ya Embu Martin Wabora. Iguru ria kurugamirira gavana acio angi 46, Waiguru oho niwe ugukorwo muikariri giti wa kamiti ya budget ya thirikari cia matura iria iratongorio ni munini wa president Rigathi Gachagua, kuria oho agukorwo na gibarua gia gutongoria mihango ya guthondeka riboti cia kwaririria mabata ma thirikari cia matura. Establish linkage between the council and parliament to facilitate review and development of policies and laws that are aligned to the devolved system of governance. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula agithoma ndumiriri ya President William Ruto augite thina uria ukoretwo gumire thirikari cia matura wa gucarithirio gwa kigina kiria kiheanagwo ni thirikari nene ni ugukorwo gicaririo kihonia rungu rwa wathani wake. Magavana aya no mathurite arugamiriri a kamiti cia honge itiganite ta urimi na githomo, kuria ihinda-ini o riu munini wa gavana wa kaunti ya Kajiado Martin Moshisho athuritwo ta murugamiriri wa nini a magavana, guku nake gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang agithurwo ta muhiuria wa mucarisha kanjo-ini iyo. Muikariri giti wa kanjo ya magavana atongoragia ihinda ria mwaka umwe, no ni etikiritio ni watho kuhuranira giturwa kiu na guthurwo tamu ya keri ya ihinda ria mwaka ungi umwe. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.